Kiharo kia Uhuru Park rucio nikio gigakorwo gikuite mburitatha kuria aruti a wira o mwaka makoragwo metereire kwanĩrĩrwo ati ni mongererwo mishahara ta uria mwandiki munene wa Kotu aranĩrĩire thikũ nini hituku. Sisi tumesema ukitaka kuchukua 1.5% tupatie 15% on top of our salary. Na nyinyi hapa mnasema 1.5 over my dead body. You trade. Murugamo uyu ucungiriirie andikani metie mucemanio uria mareganite na ciugo icio makiuga nyongerero iyo igitafanio mawira maingi ni mekuhingwo. Horo wa kuongerera mishahara o mwaka ri tungithii uguo ri ni tugutuma kambuni nyingi hinge onjoria ni makwaga hinya akota kuiga aruti acio a wira mari andike. Mwaka iliyopita matajiri walipiga kelele, kwa hivyo kwetu tunaelewa kwamba hiyo ni wimbo kawaida ya tajiri. Ngwatanĩro ya andikani yugite ina mwihoko ati muthenya wa rucio thirikari ndikanĩrĩra nyongerero iyo tondu ndirira iguithanirio. Koguo uyu ti uhoro ungitwara uge ugutwarira muingi thiini wa TV uge riu ni turenda thirikari yongerere tondu ucio ti wira wa thirikari. Si ati tunaamka tu tunaanza kusema tunataka 15 tunataka 100. Kuna taratibu, kuna process tunapitia. Na ndio vile nimeongea mambo economic paper. Ngwatanĩro iyo yugite kwina mendikithia maingi ma marihi kuri thirikari maria metereirwo kuhitukio ni mbunge undu uria kuhohomia ukuria wa bururi. Wa mbere ni nyamu ino housing levy 1.5%. Kwina NSSF ni muiri ni endaga kutua kuongerera 6% turi hage 6% of the basic. Hari NHIF mwandikani ndarihaga. No riu kuratwika na mwandikani ri ni ari rutaga. Na tugacoka tukauga ino itagwo training levy ya NITA. No ni kuongererwo by 100%. Mwena-ini wao kiama kia aruti a wira Kotu kiugite mwihoko munene rucio ni ati thirikari ni kanĩrĩra nyongerero iyo. Tunatarajia sana. Itakuwaje nchi tunaambiwa uchumi tulipata faida 6.3 GDP. Itakuwaje sasa kesho tutarajii increment 6.3. Ministry ya wira ni gwititie mucemanio uria kurehete hamwe kiama kia aruti a wira Kotu na ngwatanĩro ya andikani kwarĩrĩria mendekithia ma miena iyo yeri. Oguko meharĩrĩria ma muthenya wa aruti a wira ugithiaga na mbere muthenya wa umuthi andikani ni mareganite na kuongererwo mishahara kuria Kotu nayo yugite undu ucio no muhaka wonekane muthenya wa rucio. Ribotera Inooro TV yetagwo Muitirĩri wa Wangari.